Uthurimi wa gũkũrana kana mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na mũrimũ wa mpox no ũthiĩte na mbere thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5. Mũtumia ũyũ arekũĩrwo gũkorwo anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkĩrĩkana nĩ ahutanĩtie na andũ kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa makorobia kuma mwena wa Keno arĩa moimĩte mwena wa Uganda na Tanzania. No ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kinyĩrĩirie riboti nginyanĩru nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio wona ũthũrimi warĩkĩrĩra. Na nĩ ndĩrenda andũ matige wagagu na matige gũ-circulate information ĩrĩa itaumanĩte na Ministry ya Health. Na thĩinĩ wa pandemic ama disasters gũkoragwo na command center na nĩ tũ-activate command center. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte gũkinyĩria rĩu riboti ĩmwe nĩyo ĩthũrimĩtwo na ĩgekĩrwo mũkonde, agĩtarĩria thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũcio. Koguo nĩ tũnyitanĩrĩte na Africa CDC na tukanyitanĩra na World Health Organization in joining conversation ĩyo maratwĩrire na declaration ĩrĩa marekire. Na nĩkĩo tũrabanga mĩtaratara tondũ it's already declared, nĩ tũrabanga mĩtaratara. Hamwe na ũguo Kenya nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kwĩrigĩrĩria mĩrimũ ya kũgwatanio. Muthoni akiuga thengia na mpox kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩ na ndariri ihanaine na cia mũrimũ ũyũ. No gũkorwo aronete mũrwaru ageciria nĩ mpox na no gũkorwo nĩ chickenpox kana any other related disease kana na mũrimũ wa ngothi. Koguo nĩ tũtiga gũtuĩka mandagĩtarĩ thunde. Muthoni aheanĩte riboti ĩno arĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kũrĩa augĩte andũ arĩa marekũĩrwo gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ maya gũkorwo magũmĩirwo nĩ mathĩna mangĩ, agĩtarĩria ministry ĩrĩ maitho kũng'ethanĩra na thĩna ũcio mbere ya ũtheremete. Suspected cases ĩtĩmaanishaga confirmed. Tondũ resort cia Lambu tenjoku ikauga atĩ nĩ tũ-confirmĩte. No kuna suspects atĩ makonania dalili no makorwo mena mũrimũ ta ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.